ninatoa sana. Umenipendelea, sio kwa sababu mimi ni tajiri. Umenipendelea, sio kwa sababu mimi ni wa maana sana. Umenipendelea, Oh, umenipendelea. Umenipendelea, Umenipendelea. Umenipendelea, Yesu umenipendelea. Umenipendelea. Piga makofi ya juu. Hallelujah. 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 Ikiriria ide moyo wa morata wa gorire kegie kana kamurigo aketera nekodaithia harata kwari thina munene naguo murigo wari murito ona nigene koirete na ira goitia chigana toine kamurigo ne kuagaku agorire kamurigo twende wapi kelele yo Yesu ni agutwara tuoka mutharabaine Yesu ni agutwara. Hallelujah. Thene wakondo kau kamehi hadikeretwo wiru na juko wete ona omanga kinya kiondo wachumuka henderere ndakaira Yesu Mudurume wa rumbere yake akejera me mwana wako akaneka toine Oshamura tena kene Yesu agorira demo wele mbori wake taora. Piga makofi ya juu. Nataka tushuhudie sasa. I want us to testify of the sweetness of Jesus. Jamani, Yesu ni mtamu. Jamani, Yesu ni mtamu. Maisha katika Yesu ni bora na yenye raha, njoni mpate kuonja vilema. Oh, maisha ndani ya Yesu ni bora na yenye raha, njoni mpate kuonja vilema. Sikia. Oh, Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo kuwa na Yesu moyoni. Oh, Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo kuwa na Yesu moyoni. Sikia. Alikimbia nyumbani akawaambia vile maisha yalivyo kuwa na Yesu. Alifanya nini? Alikimbia nyumbani akawaambia vile maisha yalivyo kuwa na Yesu moyoni. Oh, Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo kuwa na Yesu moyoni. Yesu rumia wira waku oria wabereirie thĩinĩ wakwa. Yesu rumia wira waku oria wabereirie thĩinĩ wakwa. Rumia
kiona chagiri igwe kuageri twariaku na iguru ta fendera kirumie wira waku udeithie kwihokeka Jesu rumia uria waheire muere romia Jesu romia romia Jesu romia wenye shauku Jesu romia romia utukata wako Jesu romia romia wera wako wapi vigelegele ero ciongi Ngai ni akurumia utungata uria winaguo ahuti ucio ungi mwire atiriri Elijah ono okirirwo amuhuti mwire ona Elisha okirirwo ni atumire ndungata imwe yake akimwira taumaja hindi reumire huti ucio ungi mwire hindi reumire agikora itari acurieta ni ringi agicoka na ihenya acoka na ihenya ri akirwo atiri ndukamake acio ramona uria twinake ni muingi ne hinya muingi huti ucio ungi mwire ndukamake era cio ngi ndukamake era cio ngi ndukone guthira era cio ngi ndukone guthira wapicagwe na vigelegele Lekai tugoce ithe witũ na twĩrekererie wĩthĩnjega mũno kũraya kũndũ andũ arĩa mathiaga tũgĩthiĩ ũguo nĩguo
Ndeithia ndũre ndĩ mũthingu. Atiria maya gwĩthima. Ngoro yaku ona wakwĩrigwo wĩthime ũmenyekana nĩguo Yesu mũtheru agũtaraga. Ngai witũ Iroho mũtheru arĩkia wĩra. Atongoria theru nĩguo tũinũke Ũciri mũhĩtũka kuona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa athamaki. Ngai inĩra Ngai we, inĩra Ngai we, nĩguo Jesũ aya. Ngai Iroho mũtheru nĩ mũira wa ngoro iria Cianate mũitarĩka ta na wĩtigĩri na warĩki ciĩrĩgĩire kĩrathimo hĩndĩ ĩrĩa Jesũ etana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ aragũke umbĩtio thiguta nguo Ĩni nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikame mendwo na iria rĩrĩa rĩirigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ngai wakwa kũrĩ ciana cia thamaki Nacio gathindĩkanio kwa ngoma kĩana kĩnyarirĩko ũu nĩ kũiga cemania ĩni nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikame mendwo na iria irwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. thengio Ngai nĩguo atĩ kĩrĩa mũthĩigĩte ngoro nĩkĩo gĩkamũtongoria gĩtĩkĩrwo he muoyo nakĩaremwo thiĩ kwa ngoma ĩni nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikame mendwo na iria rĩrĩa rĩirigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa andũ arĩa athingu na oreri ngoro njega cihũire nĩmbe ciao itarĩ njamba Jesũ ndangĩmaigue ũrĩa marathimĩtwo ĩno geithia Ngai wakwa ĩmahana riũa rĩkĩratha rĩrathaga ndume gathira andũ othe makarĩkenera gũthiguana ĩtaitu rĩrĩ na mbura yarĩkia kuura. Ngai wapi shangwe na vigelegele na warĩa marĩ ũthũ na ũthingu na nĩ mathũire oro ama memetagwo Oire Nĩria tawa yumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciruru ihana mai ũrembo ciakwa icetereire ĩndinĩ na kũhoya ũrekia mũraika ĩkinya kũu kũrĩa makomete ngoro-inĩ yakwa iroru nĩguo ndahoya
Ndoka kumiliria ngoro cia andũ arĩa